applause and you say cheers. Mucemanio-inĩ ũrĩa ũratabanirio gatagatĩ ga ciama cia kiuteti na anyiti itemi matiganĩte mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩho ndeto ĩgiĩ kuongerereka kwa arĩa marũgamĩte marĩ andũ kĩũmbe gĩthurano-inĩ kĩnene ĩreyumĩririe. Gikundi gĩa Center for Multiparty Democracy CMD kiugite ithabu inene rĩa ahuraniri kiumbe nĩ dalili ya kuonania atĩ akenya nĩ manogetio nĩ ciama cia kiuteti iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Independent candidature is Article 85A of the Constitution. You cannot stop anyone. But I think political parties need to focus on the new and the younger generation that is not partisan, that is a partisan. That they are looking at issues and they are not looking at their ethnicity, they are not looking at the region they come from, but they want elected leaders that represent their issues. Kamiti ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ cabithĩtie marĩtwa ma andũ matanyihĩire 5,000 arĩa marũgamĩte marĩ andũ kĩũmbe. Rĩrĩ arĩrĩo ithabu rĩrĩa rĩnene mũno rĩanakorwo kuo ithurano-inĩ ciothe iria cianatabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Independent candidature cannot develop a democracy. But political parties build a democracy. And political parties to do that must be issue-based. And that was my point, that we must then drive political parties away from being non-responsive to parties that are responsive to the issues of the nation. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 Kenneth Muiga augĩte nĩ mararutithania wĩra na ciama ciothe cia kĩũteti nĩguo gũtigĩrĩra manifesto ciao nĩ ciratwarana na mũbango wa Vision 2030. We'll put our heads together with the political parties and we will develop a sample or template manifesto which has all the relevant data and information. So we're making it easy for political parties. Muiga augĩte gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ kĩrĩ na ngũrani na iria cianatabanio kuona kĩũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa agenda iria ateti marĩ nacio kũringithania na hau gabere rĩrĩa ũteti wa ũndũrĩrĩ woyaga mũhari wa mbere. Once they have the opportunity to be the ruling party, they can influence directly what development agenda is key to the country. And so political parties, apart from those that are ruling, also can continuously be the watchdogs or can continuously influence because they have the power to influence what the country prioritizes on. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ mathingatĩte ciama cia kĩũteti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.